usimero amore che tu vuoi. Fa fare il marito del Gesù, o se per il caso, la tocca di un legame tutto a un cliente. Io tu che apprendere dopo che tu che apprendere non ha un nome, tu hai da poco in una fa finito, tu che da tutto quello di me, tu che da quel video di me, non ha toccato da quello di me. Abbiamo da tu che cade, non sa che si muovono, ma maniera un po' in mano. Tutto quello che abbiamo molto lato. Itu akhirnya mwisho masati sino nopo kubali tu kuonete. Natoka wakawa wana kwa Yesu nikitoa na koso. Tuku tokolio pole. Umoja kita mmoja JPRC, kana kita mmoja tokolio ni JPRC na umoja ni local IMAX. We want to work with service sino ndio national anthem. National anthem turuinde na Kikuyu. Mungu yetu ilete baraka kwetu, haki iwe na mizi na tukae na utugu, amani na
twakogosha netwakwenyiria tondu wi Ngai munene wi Ngai mwihokeku wi Ngai muthingu gutire na Ngai ungi tawe niwambararite iguru muno Ngai witu nionenete iguru ria Ngai ciothe niwe Ngai tondu wi Ngai munene. We give you glory, Lord. We honor you, Lord. We magnify your holy name, oh God. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Baba yetu, tunakushukuru. Tunalihimidi jina lako. Asante Baba yetu.
tigatiga kugore Ngai maria mothe unjikire Baba ndikariganĩrwo ona tigatiga nĩguo tuoka mbere yaku mĩaraho mĩega Baba witũ tukiuga tutigatiga kuga uri mwega Ngai we mwĩhokeku we tha nyingĩ Ngai wega no tugi waku nĩ wa magegania na nĩkĩo mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ turoka mbere yaku Baba kwambararia rĩtwa rĩaku Jehova tukiugaga we mũnene Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai we Ngai wa kĩhoto Jehova mũthamaki mũtũra muoyo we Ngai mũigwatha we Ngai mwĩhokeku Jehova tigane tha ciaku mwathani tutingire ho muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragũcokeria ngatho ta kanitha muthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthamaki mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo mũthamaki mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũtũma tũke thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gũgũcokeria ngatho ona gũkũgoca mũthamaki mũtũra muoyo nĩ tũĩ nĩ aingĩ Baba mangĩendire gwĩkinyithia magũrũ mao gũkũ no matinahota nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Jehova na angĩ nĩ arwaru Jehova ona angĩ matinahota gũkĩra muthenya wa ũmũthĩ no ithuĩ Jehova watũthura tũke kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte tũkage nyũmba-inĩ yaku Jehova gũgũcokagĩria ngatho o mũthenya wa thabatũ mwathani twatĩĩa kiugo gĩaku Ngai na nĩkĩo twĩ mbere yaku mũthamaki mũtũra muoyo tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkwambararia mwathani tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngatho na ũgoci mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mũtũra muoyo nĩ twakũhoya mwathani service ĩno ya kerĩ Jehova presence yaku Jehova itwarane na ithuĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai you are omnipresent you are here with us Jehovah King of glory ithuĩ twagũthaitha Jehova kũngĩkorwo kwĩna ũndũ tũrĩ naguo mwathani ngoro-inĩ citũ Jehova kana tũgwĩkĩte Ngai ũngĩtũma mwathani tũtigacemanie nawe Ngai Baba ona ndũgatũrathime mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atĩ ona twambararia moko maitũ na igũrũ rege gũtũigua Baba nĩ twahera mwathani rũcinĩ rwega Jehova nĩgetha mũthamaki mũtũra muoyo tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Jehova reke tuone wega no tugi waku Ngai mũthamaki mũtũra muoyo Jehova nĩ twahera mehia maitũ Ngai nĩ twahera mehia ma bũrũri Ngai nĩ tũĩ mwathani tũtiĩkĩte wega Ngai o ta ũrĩa Isaia ĩmwe Jehova ũratũcukĩra Baba nĩ tũkũrutagĩra magongona-inĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova nĩ tũkũrutagĩra mĩhothi nĩ twĩhothaga nginya mĩĩrĩ itũ Jehova tũgoka thĩinĩ wa nyũmba yaku no gwakinya nĩ gũteithia ciana cia ndigwa na cia ngoriai na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Baba atĩ nĩ tũriganagĩrwo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũratũririkania thĩinĩ wa mwathani gĩkundi gĩkĩ kĩa JPRC atĩ tũthiĩ tũgĩkaga wega tũkĩhutagia cio hinyĩrĩrĩku Baba o mũthamaki mũtũra muoyo ona tũgĩteithagia arĩa mwathani nĩ ciana cia ndigwa na atumia ndigwa kũngĩkorwo Baba macio mothe mwathani tũtiĩkĩte mũthamaki mũtũra muoyo atĩ na no tũke haha no korwo ndũratũigua nĩ tondũ Baba nĩ tũriganĩirwo nĩ acio hinyĩrĩrĩku Ngai na twĩna rũmena ngoro-inĩ citũ Baba ũkauga ndũgũtũigua nĩkĩo tũrahera Baba nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ mũthamaki mũtũra muoyo kũu guothe tũriganĩirwo nĩ gwĩka Jehova nĩ twahera nĩgetha mũthamaki mũtũra muoyo kiumia gĩkĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ twĩna wega waku ona ũtugi waku mũtũrĩre-inĩ witũ mũthamaki mũtũra muoyo na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Baba nĩ twaiga bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai mwathani twarora maũndũ marĩa mekuo Jehova twarora economy Jehova twarora iũndũ iria irekĩka na ikuũ na ũitĩki wa thakame Jehova mau nĩ maũndũ marĩa mwathani mangĩtũtigithũkania na wega waku atĩ gũtirĩ kĩhoto mũthamaki mũtũra muoyo Baba nĩ twahera Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Jehova nĩ twahera nĩ ũndũ wa atongoria itũ Ngai arĩa me thirikari-inĩ Jehova ona arĩa me opposition Jehova nĩ mwathani nĩ twĩrĩte mwathani tũige thayũ mũthamaki mũtũra muoyo na tũthingate kĩhoto mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ where there is justice there is peace o Jehovah King of glory and where there is peace Jehovah God nakĩo kĩhoto nĩ kĩonekanaga mũthamaki mũtũra muoyo o God twathingata maũndũ macio Ngai nginya bũrũri witũ na atongoria itũ Baba mwathani nĩ tũĩ Baba nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Ngai judgment yaku Ngai na marakara maku mahana mwaki Jehova atĩ nĩ mokaga mwathani mahana kĩrĩma ũkaga mwathani wakinyithia magũrũ maku thĩ rĩrĩa wĩna marakara
Jehova ona irema nĩ imomokaga Jehova. Oh God, marakara maku mahana volcano yatua gũtuthũka ithiage hatĩte Jehova kila handũ Jehova. Mwathani ndũgatũtuĩre na marakara ta bũrũri, ndũgatũtuĩre na marakara Mwathani ta mũndũ kĩũmbe Ngai. Oh God, ona kanitha Ngai ndũgatũtuĩre na marakara harĩa twagĩte kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa Mwathani ũtũhete Jehova kũhoera thirikari ona kũmĩtara mũthamaki. We have taken sides, O Jehovah, King of glory. Tokaga kuorota Mwathani haria twagĩrĩire nĩ kuorota, na tokaga Mwathani ona kũhoera Mwathani ona bũrũri na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tũkahera mehia macio mothe Jehova, na tũkamenya Mwathani rĩrĩa twagwĩtana na tũkũhoe kiugo gĩaku gĩtwĩraga rĩrĩa andũ aku Mwathani magakũhoya na mehinge Mwathani. Oh God, nĩ ũndũ wa bũrũri wao nĩ ũkaũhonia Baba. Na rĩu Baba nĩ tũrahoya Ngai ũhonie bũrũri witũ Jehova, ona ũgĩtũcukagĩra Mwathani atĩ ona twakũhoya na nĩ tũriganĩirwo nĩ arĩa hinyĩrĩrĩku Ngai. Mwathani tũgagũthaitha Jehova for the grace to do thy will Jehovah God, for thy grace to do good, oh God, to your children, O King of glory, to the orphans, oh God, even to those who are less privileged in our society Jehovah, King of glory. Rĩu mũthamaki mũtũra muoyo Ngai, tũririkane o mũndũ na ibataro rĩake Ngai. Aingĩ itũ nĩ mokire gũkũ Mwathani matirĩ na mawĩra Jehova, angĩ Mwathani ngoro ciao itirĩ na thayũ nĩ maũndũ marĩa maragerera Ngai, angĩ ciana ciao Mwathani Jehova mũcukani etũgĩrĩtie thĩinĩ wa ciana icio Jehova. Maũndũ macio mothe tũkire namo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, twamaiga moko-inĩ maku Ngai. We surrender everything unto your able hands, King of glory. Tũgĩgũthaitha Ngai Mwathani, ririkana ciana citũ Jehova iria ciũrĩte, ririkana athuri aitũ Ngai na mĩciĩ ĩrĩa Mwathani ĩrarĩ na nĩ kwaga thayũ Jehova, ihiko iria Mwathani cithirĩte Jehova Ngai, mũcukani agoka na akanyegenia Mwathani, the foundation ya marriage Jehova Ngai, maririkane Ngai na ũke ũrehe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo Jehova. Mũndũ wothe ũkire na ibataro Jehova na ũkire expectant Jehova ati akiuma mũrango ũrĩa Ngai nĩ ũgũtũngana nake mũthamaki mũtũra muoyo. Reke Mwathani kiumia gĩkĩ Ngai gũkorwo na testimony atĩ nĩ twaingĩririe magũrũ maitũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Mwathani tũgĩgwĩta Ngai nĩ maũndũ marĩa tũbatarĩte Ngai. Mwathani tũgĩgũkaĩra na ũgĩtũigua na ũgĩtwĩka wega mũthamaki mũtũra muoyo. Baba maũndũ macio mothe twaiga moko-inĩ maku Ngai. O Jehovah, King of glory, mũthamaki mũtũra muoyo, ririkana atongoria aitũ Ngai, twameteria knowledge, wisdom and understanding Jehovah God. O God, mũthamaki wa bũrũri Ngai, tũngĩaga kũmũhoera atue matua make Ngai ũtarĩ ho mũthamaki mũtũra muoyo, bũrũri nĩ kũrĩra ũrĩraga Ngai, bũrũri Ngai nĩ kwaga wagaga thayũ Jehova rĩrĩa kwanatuo matua Mwathani mataumanĩte na kũrĩ we, na nĩkĩo twamwambararia kiumia gĩkĩ Ngai. Oh God, this is a very delicate week ahead of us Jehovah God. Ati Baba tũrabatara guoko gwaku na tha ciaku Ngai, ati mũthamaki mũtũra muoyo, ona maandamano macio twĩrĩtwo Ngai, tuonete magĩita thakame Ngai, ciana citũ igakuĩra bara-inĩ Ngai, even the innocent arĩa matathire kũu Mwathani magacemania na rithathi Ngai. Oh God, ririkana ciana citũ cia yuthi Ngai, nĩ tuonete nĩ guoko gwaku kũmagitagĩra Jehova, na tũkamenya Ngai atĩ tigane we Ngai mathiaga na magacoka, no mathiĩ cukuru Ngai, no mathiĩ colleges na mage gũcoka Jehova. Nĩ tuonete tũgũthiĩ maandamano-inĩ mangĩtũma yuthi itũ ĩthire na rithathi. Baba nĩ tũronire Ngai, even those who are not there Jehovah God, mũgwĩ Mwathani wa mũcukani ũkĩmakora Mwathani na mĩciĩ yao ĩna maithori Jehova. Ririkana mũciari wothe Ngai ũracakaya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku gwatha, cera thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo Ngai na ũmahe thayũ mũthamaki mũtũra muoyo. Oh God, rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo kũhoera even the opposition Jehovah, King of glory. Baba tũtangĩhoera even the leader of opposition in this nation. Baba atĩ Jehova roho waku Ngai nĩguo kũmũtongoria Ngai. Oh God, nayo justice Ngai na kĩhoto na kwenda thayũ cimũtongorie. Baba mũcukani no amũhũthĩre Ngai na bũrũri witũ Ngai, ũhane o ta mabũrũri marĩa mangĩ tuonaga ta Sudani Ngai, ona kana ta Somalia Jehova mũthamaki mũtũra muoyo. Even our neighbors Jehovah God, remember them Jehovah, King of glory. Rĩrĩa na kũu kũngĩ Mwathani gũkoragwo na ngũĩ Mwathani tuonaga ta twĩ kũraihu mũno, tũkariganĩrwo nĩ tha ciaku Baba, itũmaga tũkinye na tũkorwo tũikarĩte na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki mũtũra muoyo, na nĩkĩo twambararia atongoria aitũ Mwathani wiki ĩno mũthamaki mũtũra muoyo. Baba nĩ twahoya peace o Jehova mũthamaki mũtũra muoyo, twahoya thayũ Ngai, twahoya reconciliation Jehova mũthamaki mũtũra muoyo. Arĩa ngoro ciao cirarakana marakara Jehova, honia ngoro ciao mahote gũcoka thĩ Jehova nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki mũtũra muoyo. And now Jehovah God, we
pray because of the church, Jehovah God. Gĩkĩ nĩkĩo kĩga kĩrĩa kĩnene mũno mwĩrĩ waku Jehova, mwĩrĩ wa Kristo Jehova, atĩ rĩrĩa mwĩrĩ waku Jesu warũgama thĩinĩ wa bũrũri maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Nĩ twahoya kanitha gũtongorio nĩ Roho Mũtheru, nĩ twahoya kanitha kũrũgama ithenya Jehova na kũhoera bũrũri na atongoria aitũ. Mwathani nĩ twagũthaithana, nĩ twagwĩta tũkĩrĩraga na tũgĩkayaga. Mwathani tũiguĩra tha no tũtongorie, na wona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Nĩ tũkũhoera Ngai nginya kanitha witũ wa Presbytery mũthamaki mũtũra muoyo, tũririkane baba no tũtongorie, reke Roho waku atũtongoragie. Ririkana ofici ĩrĩa nene Ngai, the head office Jehova, arĩa othe makoragwo kuo kuma moderator Ngai, even the secretary general, oh God, even the DSG na arĩa othe marutaga wĩra kũu, tũkĩte gũkũ thĩ na nginya kũrĩ reverends othe Mwathani, all the presbyteries in this nation, Jehovah King of glory. Mwathani twahoya matongorie Ngai, Roho waku akoragwo akĩmatongoria Jehova rĩrĩa maratũtungata mũthamaki mũtũra muoyo, meke wega baba mũthamaki mũtũra muoyo. Oh God, ona twĩna nginya mũcemanio wa summit wa JPRC kũrĩa Mombatha mũthamaki mũtũra muoyo, maũndũ marĩa ũharĩrĩirie Ngai mama na kĩhoto nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai. Baba thiĩ mbere itũ Jehova, ona Mwathani maũndũ marĩa maharĩrĩirio nĩ kanitha matuĩke ma gũteithia Mwathani tũnitha tuothe thĩinĩ wa bũrũri mũthamaki, atĩ mũcemanio ũcio Jehova wathio Ngai nĩ ũkũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa kanitha waku Jehova. Mwathani kũrũgamaga na kĩhoto Jehova, ona gũkorwo twĩ creative na kũmenya ũrĩa Mwathani tũngĩhota gũcokanĩrĩria Mwathani bũrũri witũ. Na rĩu mũthamaki mũtũra muoyo nĩ twaiga nginya mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku, nĩ twamwĩtĩria wisdom ĩrĩa yumaga na kũrĩ we Ngai. Roho Mũtheru aromũhũthĩra, aromũtongoria nĩgetha arie ũrĩa we baba ũrenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na we na weka ũguo baba ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Rĩu mũthamaki mũtũra muoyo twetiganĩria moko-inĩ maku, tũkĩmenyaga nĩ watũigua Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, atĩ Mwathani service ĩno twamĩrekereria na kũrĩ we. Gũtirĩ mũndũ Mwathani ũtekũmũhutia, gũtirĩ mũndũ kuma mũrango ũrĩa Ngai atonete wega waku Jehova. Mwathani ndũgatũhĩtũke Ngai, ũgĩcerera o mũndũ Ngai hatigakorwo no ũmwe gũtuĩka nĩ ekũhĩtũkwo. Mwathani tũiga reverend witũ Mwathani Mr. Gĩtaũ moko-inĩ maku Ngai, mũtungatage Ngai, mũnyitage guoko Ngai, rĩrĩa wanyita andũ aku moko Ngai nĩ ũmonagia njĩra, rĩrĩa wanyita andũ aku moko mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩrango ya ũgĩ, mĩrango ya wisdom Jehova mũthamaki mũtũra muoyo. Ũguo nĩguo twamũhoera baba, even the good health Jehovah King of glory, tũro mũrigicĩirie na rũirigo rwaku Ngai, ndakanonwo nĩ mũcukanĩrĩria gũtungata thĩinĩ wa parish ĩno Jehova. Nĩ atũraga oragia Mwathani amenye purpose yake, kĩrĩa kĩratũmire ũmũrehe thĩinĩ wa this parish Jehovah God. Mwathani ũromuonia Ngai na ũrotuĩka wa kũmũhũthĩra nginya purpose ĩyo ĩgakinyanĩra, na akiuma thĩinĩ wa parish ĩno no akaugaga nĩonire guoko gwaku Ngai na nĩ wamũhũthĩrire ũrĩa wendaga mũthamaki mũtũra muoyo. Ithuothe tũgegĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenyaga nĩ watũigua Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na rĩtwa rĩaku rĩnoneneha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthithie cia tũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matũheagia, ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokagie ũũru-inĩ baba. Nĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa kahinda kau. Rĩu nĩ ihinda rĩa presentation na tũgũtongorio, tũkwambĩrĩra na church choir. Praise and team, after the church choir, the praise team will also make a presentation.
Thank you so much choir because of that presentation. Nĩ njega mũno na nĩ twakena. Praise team, na inyuĩ tũhei presentation. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Mwathani agocwo. Amen. Tukugoca Ngai na rwĩmbo. Mũkũrathimwo. Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing Eze, Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of we sing Eze, Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my sing to the healer. Healer, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my healer. Healer, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my sing to Jesus. You are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my sing to Jesus. Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my sing to Yahweh. Yahweh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my Yahweh, Yahweh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my sing Yahweh, Yahweh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my sing to Jesus. Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Thank you so much. Praise team, to our presentation here. This time, tũgwĩta Eroda Elena atwacembũrĩre ciana nĩgetha ihoerwo ithiĩ kĩrathi. Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto kujeni. We are calling you to pray. Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. Twetwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, twetwo
mwathani, twetwo ni mwathani. Watoto wote, hata wale wako nje, twetwo ni mwathani, twetwo ni mwathani. Na ciana nĩ kĩheo, na nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. Twetwo nĩ mwathani, twetwo nĩ mwathani, twetwo nĩ mwathani, twetwo nĩ mwathani. watoto wote kujeni. We are waiting for you. Praise the Lord, children. Praise the Lord. Karibuni sana. We invite our Reverend to come and pray. Bwana asifiwe. Muriega. Haya, tole mwege koyo. Mwenya kori koyo. Mutimenyaga. Mumenyaga. Musikiaga. Mwaragia. Okay, nigwenda mutikae gutera nkwa cio. Mugie na Gikuyu. Na mugie na Githweri. Na Githungu. China, Kijerumani. Hiyo yote. Kwa hivyo yenu itakuwa ni kuongezea, sio kutupa moja unachukua ingine. Hapana. Mchungaji anaongea Kikuyu, anaongea Kiswahili, anaongea Kiingereza na lugha zingine ya mweze la si ndio? Na hiyo kichwa yako iko na kompyuta kubwa sana Mungu ameweka huko, na inaweza kushika mambo mingi sana. Hivyo kugona iko mutigate mukaragia na usio unasema nini jiguo no dio kwaria we. Sio mnasema namna hiyo si kweli? Wazazi hamjapo. Mwathani agocwo ni turakena ni kumwona na muthenya wa muthi thutha wa kugiana na maundu ma kiumia kigima. Ngai witũ akamurehe. We are happy. Ningi tuikaranie nake muthenya wa muthi ni ihinda rikorwo rĩrĩega mũno rĩa kugiana kwaraniria na mundu na Ngai wake, na ugacokereria mecirio na ngoro, na ukoimagara kimia ningi uri na hinya ungi munene gukira uria uma naguo. Tugucokia ngatho ni ciana ici Mwathani atuhete, na ningumwihoya murugame nigetha tuhoe. Let us pray. Na ni wega kuhinga maitho, si ndio? Tufunge macho, si ndio? Mchungaji anafungaga macho. Let's close our eyes tuombe. Pokea sifa na shukrani Mungu mkuu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa kutulea hawa watoto ili tukulelee. Tuwapokea kwa shukrani kubwa. Asanti kwa kutuaminia wao Mungu mkuu. Tunapotafakari yale mapenzi tulio nayo juu yao, twashangaa Bwana kwa mapenzi yako ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kwa sababu ya dhambi zetu. Tunaposhukuru kwa sababu ya wao, twapatana na wazazi ambao bado hawana watoto, tukiomba kama ni mapenzi yako uwape watoto wakulelee. Tuungana na wale ambao ni wajawazito, tukiomba utembee na wao, na wakati ukifika wa kujifungua uokoe pamoja na watoto wao, wape furaha ya maisha yao Mungu. Tupatana na wengine ambao pia wana watoto lakini ni walegevu wa nidhamu, na hawakuacha walale usiku kwa kuwasumbua. Tunaomba Bwana uwalegeshe nyumbani wawe furaha kwa wapendwa na wazazi wao. Tuomba kwa sababu ya wazazi ambao wako na watoto lakini hawana chakula, hawana mavazi, hawana marazi pia. Mungu wajalie kwa rehema zako. Tuomba saa tena kwa sababu ya watoto ambao wanatezwa na wazazi, walezi na watu wabaya, tukiomba uwaokoe. Tuomba kwa sababu ya wazazi ambao pia wana watoto wanaohitaji uangalizi mkubwa, wape neema ya kutosha
na nafasi pia ili waweze kuelea. Tuomba kwa sababu ya hawa watoto wetu, tukiomba uweke mbali na muovu na waovu wote wale ambao wangewapotosha na kuwatoa katika njia yako, wakinge miili, akili na hata roho zao. Wape fadhili zako, uwashimamishe katika nchi yetu na dunia popote pale ambako ukitaka, kwa kuwa yote ni yako. Wape nafasi zaidi ya yote Bwana, wajalie kukujua na sio kukujua tu, bali wakupende, ili tupate kizazi ambacho kinakujua na kinakupenda. Ni ombi letu la imani katika Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Na sasa watoto wangu, Mungu awabariki na wahifadhi. Mungu na waangazie nuru ya uso wake na awape kibali. Mungu awainulie uso wake na awape amani, tuseme amen. Mungu awabariki na msisubue mwalimu, si kweli? Msome sawa sawa. You want something? Watatuambia kitu kingine wanataka kusema Sunday. They have a memory verse, that's what they are saying. Thank you. Nĩ ũndũ wa session iyo. Rĩu kahinda gaka tũgwĩta elder registrar Richard Toro anyite andũ ũgeni na anĩrĩre manĩra marĩa marĩ kuo. Thank you. Na guoko gwaku kũrĩa Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka tũngane gũkũ tũcokerie Mwathani witũ ngatho, nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega agatũmenyerera wiki ĩyo yothe hĩtũkĩte, na ningĩ rĩu tũkĩrĩ gũkũ tũkũrane rĩtwa rĩake na tũmũcogere nĩ agĩrĩire. Ngwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Nĩ tũthomete gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, rĩu tũkĩrĩ gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ, na ngwenda kũmwamũkĩra mũno ona hamwe na arĩa maragĩtwo watch online. Ngai arotũrathima na atwĩke wega tũkĩmũhoya nĩ tondũ nĩ atwendete. Ngwenda kũmenyekana nĩ tũrĩ na ageni mahinda maya. Angĩkorwo nĩ ũkĩte gũthoma na ithuĩ ihinda rĩaku rĩa mbere, kana hihi nĩ ũrathiĩte na nĩ ũcokereirie, no twende gũkwamũkĩra, tũkũhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩkwamũkĩre thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Tũrĩ na mũgeni ta ũcio gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ndĩrona ta tũrĩ na ageni. Ngai amũrathima na mwende, no nĩ tũkĩrĩ na mũgeni mũhunjia witũ, na nĩ njũĩ nĩ ekũgĩa na kahinda ga kwĩgweta ihinda rĩu rĩake rĩagĩkinya. Nĩ ngũhetwo apology ya Elder Jeff hamwe na Elder Kimani. Makiuga matigũthoma hamwe na ithuĩ, no makĩrĩ o ũtungata-inĩ, na tũkũhoya atĩ Ngai amarathime harĩa hothe makĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia na mũthenya wa JPRC Sunday, nĩ mũthenya wa kũrĩkĩrĩria kiumia kĩao, na nĩ njũĩ marakĩrĩ na ihinda rĩega magĩtungata, na ningĩ rĩu nĩo maragĩtongoria thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Tũkĩmahũrĩra ũhĩ nĩ tondũ wa gũkĩruta wĩra mwega, nĩ tondũ Ngai nĩ akũmahathĩra gũtũkinyĩra. Naguo mũthenya wa kiumia ngwanĩrĩire thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩ nĩ tũgakorwo na kĩama kĩa youth gĩtũtongoria, no tondũ nĩ kũkĩire na wĩra ũngĩ ũkarutĩrwo youth, nĩ tũkũhoya atĩ twakĩria atĩ gĩkundi kĩa Women's Guild nĩo magatũtongoria mũthenya wa kiumia. Koguo Women's Guild, please mũkĩharĩrie nĩgetha mũgatũtongoria gĩthomo-inĩ gĩa Sunday. Kuma kĩama-inĩ kĩa Women's Guild nĩ tũramenyithia atĩ nĩ magakorwo na seminar mũthenya wa kiumia thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na tũgakĩrwo atĩ all ladies kana wĩ wa kĩama kĩa Women's Guild kana andũ joinĩte kĩama kĩu, inyuothe mũke twarĩkie gĩthomo, nĩ tũgakorwo na seminar ya bata mũno
na koguo mugiuke semina-inĩ ĩyo. Na ningĩ nĩ atĩ matigũkorwo na mahoya mao ma mũthenya wa Thursday. Mahoya ma mũthenya wa Thursday matigakorwo kuo nĩgetha andũ othe meharĩrie nĩ tondũ wa semina ĩyo ĩgakorwo kuo Sunday. Na pia makongerera atĩ nĩ gũkaheanwo lunch kũrĩ all ladies na ciana othe nĩ makaheo irio, koguo hatirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma wambe ũcoke mũciĩ tondũ maũndũ macio mothe makĩrĩ marore. No na mao makiuga na wathuri mehang'ĩre kana makĩhang'ĩrwo karũcinĩ kega, rĩu mũthenya ũcio andũ acio me semina matigũkenda gũthumbũrwo mũno. Kĩama kĩa youth, the youth fellowship, nĩ maratumenyithia atĩ nĩ magakorwo na kesha gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday mweri 21 kuma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ kinya rũcinĩ thaa 11:30 cia rũcinĩ, na nĩ marakĩ-invite kanitha wĩ wothe. Magĩũka kesha nĩ kesha ya mahoya na kwĩra Ngai nĩ wega, koguo nĩ tũkũmwenda kũmwĩta nĩgetha mũkoka gũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩcokeria Mwathani ngatho. Kesha nĩ Friday kinya Saturday rũcinĩ nĩguo kesha ĩrĩ kuo. PCMF nao nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na semina mũthenya wa Saturday mweri 22 July 2023. Nao nĩ mekũmwĩta atĩ mũgoka semina ĩyo. Nĩ semina ĩkarutana maũndũ maingĩ kũrĩ athuri. Please ũkai nĩgetha tũgwatanĩre na tũnyitanĩre ũndũ ũrĩa ũkũrutanwo tũkorwo twĩ informed. Na ningĩ nĩ maragweta atĩ nĩ gũgũkorwo na Mombasa trip, mena trip ya gũthiĩ Mombasa na mararĩhia ciringi 5,000 nao macoke ma subsidize, koguo nĩ wega ũgĩkorwo nĩ ũkĩenda gũthiĩ Mombasa kwĩna opportunity ĩyo, you can take advantage ya subsidized rates ya gũthiĩ Mombasa na gũcoka. Ngai na nĩ gũgĩkorwo kuo no wone treasurer kana chairman kana secretary wa PCMF na nĩ megũgũteithĩrĩria hau. Mũthenya wa gatatũ mweri 19 July 2023 nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩrĩa tũreka midweek service mathaa ma hwaĩ-inĩ thaa 11 nĩ tũgakorwo na gĩthomo gũkũ, na nĩ gũgakorwo na magongona makarutwo mũthenya ũcio. Ũmwe nĩ kũbatithia ciana, confirmation, ona nĩ gũgakorwo na Holy Communion, koguo andũ nĩ megũkĩũria gĩthomo kĩu nĩ kĩa andũ othe, koguo mũke tũgĩe na gĩthomo kĩu hwaĩ-inĩ wa Wednesday gũkũ kanitha-inĩ na Ngai amũrathime. Naguo thutha wa gĩthomo, twarĩkia thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na andũ arĩa othe makarutĩrwo wĩra. Thutha wa gĩthomo nĩ tũgũcemania na andũ arĩa othe makarutĩrwo wĩra mũthenya wa Wednesday. Please mũtigwo nĩgetha na tũtigũikara mũno, tũkwĩhĩka mũno, tũtikwenda gũkĩmũiga mũno. So twakĩrĩkia gĩthomo nĩgetha tũkĩnyitanĩre na twĩbange ũrĩa tũgagĩũka gĩthomo mũthenya wa Wednesday na magongona marĩa magakĩrutwo, tũkĩgĩe na utaratibu na tũgwatane wega wĩra-inĩ ũcio. District Kiambu District nĩ megũkwĩrwo matithie thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na makamenyithio atĩ mũtungatĩri nĩ agacera district yao mũthenya wa Tuesday. Kiambu Road mũtithie thutha wa gĩthomo mũcemanie na elder wanyu na mũtungatĩri nĩ agacera district mũthenya wa Tuesday. Gĩtothua North fellowship yanyu nĩ mũthenya wa Thursday na nĩguo mũtungatĩri nake agacera thĩinĩ wa district, na nĩ megũtithĩtie thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ just in case nĩ ũkĩrĩ ũndũ ũcirirwo nĩ wega ũngĩkĩgwatanĩra nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgĩcirirwo. Gĩthũngũ East District fellowship yanyu ĩkwa Emma Mathu ũmũthĩ
thaa 10:30 cia hwaini. Itothua South, fellowship yanyu kwa Mama Wairimu, Deacon Mama Wairimu on Tuesday at 5:30 p.m. Tumaini District, umothe twina fellowship na niguo mutungatĩria gũthera thĩinĩ wa district thaa 9, koguo muke nigetha tukĩgĩe na fellowship. Evangelism team nĩrĩa mamwenyithia atĩ muthenya wa Friday nĩ magacera Gariri district, arĩa makĩrĩ evangelism makinyite hau atĩ nĩ magacera Gariri district. Mau nĩ maũndũ marĩa nyuma namo, na rĩu kwenda gwĩta chairman nĩ tondũ he kaũndũ kwenda kũgweta, na wona chairman arĩkia nĩ agwĩta chairman, tũgwĩta chairman wa JPRC nĩgetha nake agwete kaũndũ kanini. Chairman, please. Mwathani rogocwo, mwathani akumio. Yes, ndi mwega, Jesu nĩ mwathani, nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngwenda kũhũthĩra ndagĩka nini mũno ngwete tũmaũndũ twĩrĩ tu tũrĩa tũrĩ ho, tũrĩa mũkũbatara kũmenya ta members a kanitha ũyũ witũ wa PCEA Membley. Wa mbere, mũthenya wa Kiumia nĩ twagĩire na a very successful meeting. Nĩ mũkũririkana nĩ twerirwo rĩu kanitha ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũranwo nĩ kĩama gĩtagwo CBM, Congregational Board of Management. Rĩu nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrani kanitha ũyũ, tondũ rĩu tĩ one congregation parish, na rĩu kwoguo tiroko church tũrĩa tũrakoragwo tene, na rĩu ũhoro ũcio nĩ wathire wega na nĩ twarĩkĩrĩirie wega. Rĩu kwoguo nĩ wega kũmenya atĩ structure ĩyo nĩ yekĩrirwo ho na nĩwe ĩrarani kanitha ũyũ witũ wa PCEA Membley. Number 2, nĩ tũkoretwo na mũtugo mwega, o mwaka tũkagĩa na ihinda rĩa gũcokereria kĩgĩna nĩ ũndũ wa ũkũria wa kanitha ũyũ witũ. Na nĩ mũkũririkana mwaka ũrĩa ũrathirire nĩ twahotire gũcokereria ciringi mirioni 4.5, na ciarĩ cia kwambĩrĩria kanitha wa kũrĩa Gĩtothua. Ona gũtuĩka mbeca icio citiarĩ njiganu, no nĩ tũigĩte nĩcio cikwambĩrĩria gwaka kanitha ũcio, na ũhoro ũcio nginyagia ũmũthĩ ndũrĩ ũrahotekeka. Na no wega kuga atĩ hĩndĩ ĩyo twacokagĩrĩria kĩgĩna kĩu nĩ twacokire tũgĩcemania na maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya mũno, especially nĩ ũndũ wa ploti ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo, na maũndũ mau tũkĩgeria gũtwarana namo mũno, tondũ nĩ twendaga documentation ya ploti ĩno itũ tũthiĩ tũ regularize na county government ya Kiambu. Nĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mũgũnda ũyũ, ĩtagwo change of user, na rĩu tũkĩgerera maũndũ maritũ mũno, na ona ũhoro ũcio ũrahotekekire. No njuge rĩu twĩ almost kuga nĩ tũgĩte na breakthrough harĩa rĩu tũkinyĩte, na ithuĩ tũroiga atĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, tondũ nĩ tũragerete ihinda iritũ mũno nginya rĩmwe tũkarigwo tũgwĩka atĩ. No nĩ mone kũgweta maũndũ mothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no nĩ wega kuga nĩ tũragereire maũndũ maritũ. Na hĩndĩ ĩyo noguo twacokire tũkĩrealize atĩ tondũ nĩguo tũrenda gwaka kanitha kũrĩa, twahota kũgerera maũndũ ta marĩa tũragereire gũkũ, na tũkiuga nĩ tũkwenda gũtwara document citũ ciothe gwĩ county government of Kiambu, nĩgetha maũndũ maitũ mothe makorwo me record-inĩ njega na kanjũ itũ. Na rĩu naguo ũhoro ũcio naguo ũratĩki ihinda, nĩ ũkoretwo ũtĩkĩte ihinda inene mũno,
tondu tukero riu wi hakuhi na ndurahinga na twagikorwo na tutikiri na control ya horo ucio ona ngono turakigeria kubuatirira hindi o hindi na ni wega kuga ati ni tukoretwo tugiteithio muno ni engineer witu witagwo Murathe na ona ni ndiramenyire ati agenda iyo itu ya kanitha uria witu wa Gitothua ni atwarirwo muthenya wa Tuesday na ni twetereire report iria kuma thiini wa mucemanio ucio na turetikia ni gukorwo positive nigetha tuhote kwambiriria wira ucio. Muthenya wa Kiumia ndoiga ni twari na kiama getagwo CBM uhoro ucio no warehirwo thiini wa kiama kiu ni tondu kiama no gekiendaga kumenya ati kanitha uregete gwakwo niki na riboti iyo ni yakirehirwo na makiuga riboti iyo ni njega na ni yagirirwo ni kumenyithio members tondu nio makiri donors a kanitha uyu na no makirutite indo icio cia kwambiriria kanitha mwena uria ungi na gugituika mbeca icio ciahothetwo itikae kuhutio nigetha cihote gwaka kanitha ucio cikambiriria kanitha ucio koguo mbeca icio no njega gutiri handu ihutitio na turetikia no irikiambiriria wira ucio tigari no tumaundu tunini ni undu wa gutwarithia document icio gwaka njuto nacio no ikirihagirwo riu no mbeca icio na tibia nyingi muno ikihuthikite thiini wa wira ucio kuo ni tukwenda kumumenyithia ati uhoro ucio uri meciria-ini ti mbeca ciahuthirirwo uru mbeca cieho na ni tuwi ati ihinda ria kinyanira tondu ni turetikia ni rigukinya ihinda ritathiite kunene muno wira ucio ni tukwambiriria na Ngai wa muoyo no egututeithia. Njoke ndimucokerie ngatho ta members ya kanitha uyu ni undu wa support iria mukoretwo mukihe kanitha uyu riu na ni tukoretwo tukihota gu sustain parish ino itu ya Membley ona gutuika hihi no tukorwo tutakinyite haria hori ni tugeretie muno na haria hatigarite tondu kanitha uyu ni witu no kwirutaniria tukwirutaniria nigetha tukinyanirie haria tukienda gukinya. Ngai wa muoyo murathime. Thank you our chairman ni undu wa watu menyithio horo ucio. Riu nani ndarugama ta chairperson wa JPRC na ndarugamite ha Sunday na ngimwira ni tuko tukimark the JPRC week as from Monday coming all the way to today, and today is the climax of this week. Ndamekete appeal kuri inyu ati takanitha twina projects na programs twina cio ni mugutu support ihinda ria kinya ria go collect funds na ni tugikite ogwo in the first service. But first things first, gwenda okurugama rugamie kiama kiria turutaga wira nakio kia JPRC na co-opted members ira maikorwo mariku nigetha monwo ni kanitha na tuma appreciate. So for that, I request the members that we work with in the JPRC office to rugame nigetha to appreciate one kanitha. On that side, ne Madam Hawa Kariuki, Hawa Karoga, she is our vice chairperson. Mr. Francis Chege, he is our secretary. Then we have Esther Kafanga, she is our treasurer. I am the chairperson, Joseph Madeji. We request maybe if there is our co-opted members, Malimwe Noyo, no murugame, nigetha kanitha ya appreciate. Thank you. We work with him in the office. He is our vice secretary. Thank you. Tucoke tuge ni tuthiete wega ta JPRC na no twende tutikwenda guteka a lot of time twina two activities tugenda gutake thiini wa service ino. One, tuthome a brief report of ourselves or of our office in our committee. Then tucoke tuge na a small talk o iria igimiainie na maundu maria makoretwo kuo megimaini na JPRC. Na tora ndamwirite Sunday thimu ire kwetwo gitutongoria ikwetwo tukiruta thiini wa ibuku ria Isaia chapter 1 verse 17 ne gwicia no tuthomire haha ire kiria our lead word ne raugaga we do good
as we seek peace and justice. Tukiriririe o gwika wega tugithingataga thayu na kihoto. Noguo riu ihinda riri gwita wa secretary atuthomere a short brief, alafu I will introduce you another person atutware a small topic for a few minutes, then we go to the next step. Thank you, Mr. Secretary. Ngai nĩ mwega kanitha na hĩndĩ ciothe. Yes, niĩ nĩ mwaigua ndetwo Francis Chege, ngoragwo ndĩ mwandĩki wa kĩama kĩu kĩa JPRC, na nĩ ngũthoma report ya JPRC, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na marĩa me mbere itũ, no ngũthiĩ hutĩtie bullets na no tũkũnyita. Nĩ tũkoragwo na kĩoneki gitũ, na nĩ kuona atĩ bũrũri witũ kana itũra ritũ rĩkorwo rĩna just and caring society based on Christian and godly values. Nĩ ta kuga atĩa, bũrũri wĩna kĩhoto na ũmenyereri thĩinĩ wa mũthingi wa ũkristiano na ũngai, na nĩ tũkoragwo na muoroto our mission gũkumia Ngai tukiararamagia rũrĩrĩ rwake. Rĩtana ritũ rĩa mwaka ũyũ rĩ, theme nĩ kũramata wega tũgetha thayũ na kĩhoto. Hena maũndũ tũkoretwo twĩkĩte mwaka-inĩ ũyũ, na maũndũ mamwe nĩ ta kuga nĩ matũmĩte tũkũre na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa JPRC. Nĩ tũkoretwo na opportunity ya gũserve kana kũread maita merĩ service mwaka-inĩ ũyũ, na tũkahota kuona na kũhoya na arĩa mena ihoru thĩinĩ wa matũra maitũ, tũgacera Spring Valley, tũgacera Macedonia, na tũgakorwo tũkiumĩria family icio igĩrĩ. Nĩ hararĩ na mission ĩrĩa organizĩtwo nĩ director wa bũrũri thĩinĩ wa JPRC etagwo Areas Otieno, na ĩrarĩ Rũirũ, kĩũngano kĩnene kĩa JPRC Rũirũ, na nĩ tũrahotire gũtũma wabici itũ, andũ marathiĩ na marahota gũthoma maũndũ maingĩ makoniĩ JPRC. Kiumia gĩkĩ twĩnakĩo nĩ twaraunchĩirwo kana nĩ twaraunchire Monday, na nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ, tũkahoya na family citũ, tũgatheremia ũhoro wa JPRC thĩinĩ wa district, tũkĩũria kũgĩe na wagĩrĩru. Naguo ira mũthenya wa Juma nĩ tũrahotire gũcemania haha rũcinĩ, tũrathiĩ mĩciĩ ĩtatũ ya andũ amwe arĩa tũrahotete kuona atĩ nĩ wega kũmona nĩ ũndũ wa amwe nĩ arwaru, na ningĩ ona angĩ tũkona nĩ twagĩrĩirwo kũmomĩrĩria thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Nĩ tũronire thĩinĩ wa Tumaini district, not our members but itũũra-inĩ rĩa Tumaini nĩ tũrahotete gũthiĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey, na tũrathiĩ tũrona mũtumia ũgwĩtwo Mama Elijah. Macedonia tũrona mũtumia ũgwĩtwo Mama Marcos ũrĩa wĩna cancer. Tũracokire haha tũrahota kũhanda mĩtĩ, na noguo tũracemanirie tũrabanga gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa me mbere itũ rĩ, nĩ maingĩ, no nĩ nguga atĩ hena summit ĩharĩrĩirio kũrĩa Mombasa thikũ 4, na tũgĩsupportwo nĩ kanitha nĩ tũhotete gũsponsor one member, na nĩ agatũrũgamĩra nĩgetha onake athome makĩria na acoka ningĩ nĩ agagĩtũthomithia. Ona nĩ tũgũkorwo na seminar ingĩ cia JPRC nĩ ũndũ wa kũgeria kũihũria mathenya marĩa tũngĩkorwo twĩnamo makoniĩ gĩthomo kĩa JPRC. No tũbangĩte nĩ tũgũcerera mũtungatĩri, na ningĩ ona maũndũ mangĩ maingĩ ma mwaka-inĩ ũyũ
nĩ tũkwenda kuona andũ angĩ arĩa mena rĩngĩ maũndũ mahinyĩrĩku ma mĩtũrĩre. Nĩ tũkoretwo na moritũ, ũritũ ũmwe tũkoretwo naguo nĩ ũkoniĩ membership. JPRC nĩyo ĩkoragwo na members anini mũno, no nĩ tũkũria arĩa makorwo mathurĩtwo district-inĩ, the 13 district nĩ tũrĩ na andũ erĩ o district. Please nĩ tũramũria mũke nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtungata. Mwena-inĩ wa kĩgĩna onaguo no tũrakĩũria mũtũ support nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtheremia injiri. Macio nĩmo maũndũ marĩa nyuma namo. Ngai amũrathime. Thank you. As part of the JPRC, nĩ tũrabangĩte atĩ no tũgĩe na small talk, na nĩ tuma nayo the first service, na no tũkũgĩa nayo ihinda rĩrĩ. Noguo nĩ tũrahotete kũ-invite a member, he is also a member of this church, na nĩ ngũmwĩta haha, etagwo Mr. Joel, nĩ akũ-introduce, acoke atũhutĩrie kaũndũ kanini kagiĩ the finance bill, because nĩ ũndũ ũrakĩarĩtio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene mũno. Atũtemere tu maũndũ matarĩ technical, tũmaũndũ tũrĩa tu ithuĩ ta andũ a gũkũ thĩ tũngĩkorwo tũgĩtũhutia, kana angĩenda tũmenye ũhoro wa finance bill ũyũ, na tũteithio na ithiĩ ũrĩa tũngĩka nĩ ũndũ wa implications iria ingĩrehwo nĩ the finance bill, nĩgetha tũkĩhote gũthiĩ na mbere. Ona ĩkorwo ĩrĩ na kaũndũ kega, ona yo kwatwĩre, tondũ ngwĩciria nĩ kũrathire handũ ĩgĩkinya ĩgĩgĩa rĩu tũkĩrigwo nĩ kũrĩa tũrĩ, tondũ amwe marauga nĩ njega, arĩa angĩ makauga ti njega, ĩgatwarwo igoti-inĩ, tũkaigua finance bill ĩgĩkoragwo kuo mĩaka yothe, but ĩno ya mwaka ũyũ ĩrahana ta yagĩa na kaũndũ. Ũguo atũthomithie kidogo within a very short time. Again, he'll not be technical, atwĩre tu maũndũ marĩa mangĩtũ affect thĩinĩ wa bill ĩyo. Nĩ wega ũguo? Reke tũgĩte Mr. Joel tũthomithie kidogo. Thank you. Thank you muno Bwana Chairman na kanitha, Reverend na elders na congregation mũrĩega mũthenya wa mũthĩ. Ũguo mwagweterwo onai ndĩ ũmwe wanyu, amarĩtwa njĩtagwo Joel Waithĩgi, na kũnja ngoragwo ndĩ mwena wa bengi. So mũthĩ nĩ ngũkĩhetwo kanya gaka na njuge thengio mũno JPRC nĩ opportunity ĩno ya gũkĩarĩria member congregation, na ngũkĩhũthĩra rũthiomi rũrũ rwitũ rwega, na rĩngĩ hagĩkinya handũ haringa ihiga mũgakĩndekera, no Ngai nĩ mwega. O toguo mwagweterwo tũtigũthiĩ in details, tũgũthiĩ into the tips, na tuge atĩ watho ũyũ wetwo finance bill nĩ watho wa gũteithia thirikari kũrogota mbeca, kũhũthĩra magoti, na nĩguo ĩkaga nĩgetha ĩgakĩhota gwĩka maũndũ marĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka. Na nĩ nyamũ nene mũno, no hena sheria igĩrĩ na nĩcio ngũ focus on mostly, tondũ icio sheria nĩ igũtũhutia tondũ nĩ igũkĩ impact mbeca iria itigara mũhuko, kana iria twĩtaga disposable income, cikatigara mũhuko waku, nĩcio mbeca iria we ũngĩhũthĩra, na nĩcio mbeca iria ũngĩcoka ningĩ ũgĩke saving kana ũtware handũ harĩa hangĩ. Sheria icio igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo Employment Act, na ĩno ĩratũhusu especially mũndũ ũrĩa wa gũkĩrĩhwo mũcara, tondũ igoti watho ũyũ ũratuĩkire watho nĩ watho, no hakĩgĩa na cira na wĩ igoti-inĩ, na no tũgũgĩeterera igoti rĩgĩtwĩre maũndũ mamwe marĩa maingĩ tũterĩtwo. Nĩ njũĩ tũigĩrĩtwo maingĩ no nĩ politicians mega na matarĩ na wagĩrĩru, no nĩ tũgũkĩgĩa na that opportunity. But ũrĩa tũĩ nĩ atĩ nĩ ĩra introduce igoti rĩmwe rĩa 1.5 kana
gaturumo ithano harĩ igana harĩ mbeca iria we ũkoragwo ũkĩearn monthly gross salary, na icio nĩ mbeca cirĩhũthĩkaga iretwo housing levy, nĩ mbeca itanyĩtwo kũrogotwo nĩgetha igĩteithie thirikari maũndũ ma waki wa nyũmba. That is igoti rĩtararĩ ho. Igoti rĩrĩa rĩngĩ rĩho nĩ rĩrahusika na income tax, mbeca iria ũcokagĩrĩria warĩhwo harĩ cicokaga mwena wa thirikari, pay as you earn, na mbeca icio cigakorwo hena brackets cikoragwo ciĩkĩrĩtwo, no bracket ya kuma 0 to 500, mũndũ wĩna mũcara wa kuma 0 to 500 hatirĩ kĩndũ gĩgũcenjia, no hena bracket ya kuma 500,000 nginya 800,000, ũcio igoti rĩu nĩ rĩgũthiĩ igũrũ na 2.5, riume 30% rĩthiĩ 32.5%, nake wa bracket iyo ya gũthiĩ hau igũrũ hanini, iyo nĩ 800,000 gũthiĩ na igũrũ, ũcio agũcenjerio kuma 30% to 35%. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ, na nĩ also a point of public interest, nĩ atĩ the VAT ushuru kwa zile petroleum products, maguta na indo ta icio nĩ ũgũthiĩ igũrũ from 8% to 16%. Na effect ya ũndũ ta ũcio nĩ atĩ indo nyingĩ to nĩ tũhũthagĩra from the energy side, which is an input, tũhũthagĩra thitima, tũhũthagĩra mobility, ngari nĩ ihũthagĩra maguta, nĩ kuga atĩ indo nyingĩ nĩ ihambaga prices of goods and services, bei ĩgakorwo ĩgĩthiĩ igũrũ, meaning ciringi ĩmwe kĩrĩa ngĩragũrire thoko ũgakora nĩ kĩanyiha, meaning nĩ ũrĩhũthagĩra ciringi rĩngĩ makĩria memwe kwaya the same kana gũkĩgũra indo mũigano o ta ũcio. Ĩyo nĩyo ĩtagwo inflation. Inflation is the purchasing power, ũgakorwo ĩgĩ thĩ, na rĩu ta bũrũri tũkĩrĩ nĩ witũ na gũtirĩ handũ mũndũ njiguĩte nĩ agũthama, na cira no ũgĩtuĩke watho ũyũ nĩ mwega, nĩ ũrutithio wĩra, ithuĩ twakorwo nĩ andũ magĩikaraga makĩrorete mbere, makebanga nĩgetha gwagĩkinya hau tũtigakĩhinyĩrĩrio mũno, tondũ nĩ wakĩigua mbeca iria ciratigara mũhuko no cigĩthiĩ thĩ, na rĩu nĩ tips icio chairman agweta tũkwenda tũranie hihi hena tũmaũndũ tũmwe twa mĩikarĩre itũ tũngĩteithania nĩgetha hihi bill ĩyo ndĩgagĩkorwo na impact nene ũguo maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre witũ. So heumana na pointi na ndikwenda kũhũthĩra ndagĩka nyingĩ mũno, so ngũthiĩ straight to the bullets, na tukauga ihinda ta rĩrĩ rĩa mũcara kũnyiha, hena kĩndũ gĩtagwo gũkorwo na mũbango, tracking your spending, ũgakorwo ũkĩmenya indo iria ũrahũthĩra mbeca ciaku itigakoragwo nĩ surprise, nĩ wĩbangĩte, nĩ ũramenya nĩkĩ kĩna nĩ kĩroka na kĩna nĩ kĩrĩhe, na hau nĩ hagũgũteithia hanene. Ningĩ maũndũ mamwe no ũnyihanyihie, maũndũ matakĩrĩ very hena indo na mwĩtagwo needs nĩ harĩ maũndũ ũngĩkĩmabanga na mũbango uge maya no magĩeterere, maya no nginya matingĩgĩeterera, nĩ tũĩ kũrĩa gũtingĩgĩeterera tiga gwaca kahora, no maya mangĩ hihi no ũgĩthiĩ ũkĩbangaga pole pole. Ningĩ nĩ wagĩrĩire kũrora mbeca icio ciratuĩka mbeca iria igũtigara mũhuko-inĩ waku, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩhota gũgwĩkĩra nĩgetha ũhote kũ budget within that amount, tũtige gũgĩciragia outside that budget, tondũ ũngĩgĩka ũguo hihi nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkora wĩna mathirĩ kana maũndũ ũtangĩhota gwĩka, pressure, mental illness na maũndũ mangĩ ta mau. Nĩ mũgũtuĩka encouraged mũgĩthiĩ na mbere na maũndũ metagie savings, ici nĩ
tigia kagina kanini ni undu wa maundu ringi matangikioneka na ni undu ukoragwo ri tari muhuthu no ni undu very important na ni muguki entwika encouraged to continue even on that journey. Mundu ningi ni agikwama ni etagio teithio andu aingi ni rituhagirwo ni maundu na hihi hari na mundu ungi neighbor hau uguo kameme-ini kanitha-ini ta guku hihi mungiaraniria na guteithie. These are called the professionals. We have professionals. Nukona professionals are nutrition. Mundu ungikwira hihi ona ungiria jahi kana ndengu to no ikuhe outcome imwe na nyama na riu tha ici turaigua miji uguo niki ni ironeka. Lifestyles, choice of customer loyalties ni kuga aingi itu tukoragwo hihi twegemeire product thoko-ini tukauga ni no huthirire thabuni muna no huthirire tissue na maguta mana na indo ta icio no hihi ndarire ni inde kwiyuria hihi hari kindu kingi fit into my budget. Choices between product and price. Kindu kingi tuteithia muno na ni njui kiu ni kindu magire gwiciria tondu ta riu hena nduka irahingurwo, they operate as distributors kana wholesalers. No gakoraga hihi no uthie haria na makwire ungigura kindu quantity na no tukwenderie. No ugekora hihi ringi wakirwo ni ukigura hihi ngonia ya makara, ngonia ya waru, ngonia ya cukari, ya mucere, ringi ndungihota. No munginyitana andu eri atatu jirani kana guku ni mukuhota guthie na mugakigura na mugaki save ciringi imwe kana igiri ni undu wa guki reduce pressure. Ningi ona nduka icio ni iteithagia makiria tondu hari othia kugura list wina moko ukauga nengera kina no riu twathie supermarket ni moyo ria guthia ku maitho ku uguo twendio uguo tukona marangi uguo shape na maritwa mange magatukenia wekora hihi ni ukiumire budget iria ukiuma nayo na handu hau no hagiguteithie. Another thing iguteithia ni pooling resources together, like andu aingi magithie mathiko uhiki magithie ruracio mayuka kanitha-ini tugitwara ciana citu thukuru no tuhuthire ngari imwe hihi tondu hihi ungikionekana wagiuka uhiki na ndunayuka na ngari yaku mundu ndageciria hihi uyu ni maundu make matari mega no ni kwibanga arebanga ni undu wa maundu maria mucurire ukiuria ukihana. Lifestyle tondu kwi maundu ta my lifestyle which we can also address adjust. Handu ngihota guthie na maguru to nginya uhuthire ngari kana nduthi. Handu ngihota guthie na ngari na nduthi to nginya uhuthire ngari. Handu ngihota hihi guthie na ngari to nginya uhuthire ndege. No kuri hindi urikora nginya hindi kuri hindi hihi ona kuhuthira ngari iyo kwi raithi gukira kuhuthagira nduthi kana ringi kuhuthagira ndege kwina raithi gukira nduthi ugakijago maundu mau nigetha ugakiona niki kiragutigiria ciringi o muhuko. Hosting parties ni maundu twendete muno nginya gicagi kwira andu kai turumanire na ti undu muru no githure ka ni uri kimatwaraga mucii kana uri matwaraga ja mucii fun packs na undu ucio ni uguteithia. WhatsApp group is a way of communication, is a reality of life. Tukoragwo group nyingi muno no hihi no wanjiria ku manage ni riku urihotaga kuingira na ni riku hihi no yegeterere tondu maundu matigaikaire uria magirire. Shopping twageta tauga andu aingi twendete tugithia na families na ciana citu na no ndu mwega hati undu muru no ngikinya handu gwitwika hihi you can prefer to shop one person as opposed to carrying everyone along. Guthie na kila mundu to ciana ni irithie igakwiraga kana kina ni ndakiona makuririkania kina na hihi
ũgakora mbeca icio ndũkiuma nacio. Maũndũ mau nĩmo tũkiuma namo na nĩ maũndũ tũgũgĩthiĩ tũgĩgĩciragia tondũ ta rĩu igoti rĩu rĩa maguta rĩngĩthiĩ igũrũ nĩ kuga there will be some inflation, prices of good will go up and services, na no nginya tũkĩke kĩndũ gĩtagwo adjustment. Finally, the only 2 points is that thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũkĩongania mbeca bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũdeal na those two issues, inflation na kĩndũ gĩtagwo budgetary gaps, funding gaps. So harĩ thoko ya government securities nĩ mararĩ na return njega mũno last week, iria cia thikũ nini short term bills they were even trading at highs of 12%. Iria cia mathukũ maingĩ the bonds they were going up to 16.5%. Nĩu nĩ kuga ũngĩkorwo na mbeca ciaku keheri no ũkĩhũthĩre that as an investment vehicle tondũ nĩ ĩkoragwo ĩna risk nini. No nĩ kuga ĩna also nĩ ĩkoragwo na knock effect mwena wa borrowing, maroni ma individuals na maroni ma bengi ma business, wakora rates nĩ ciathiĩ igũrũ na hihi na rate is an expense no ĩgũcoka harĩa ĩkarĩa mũhuko mbeca iria tugire. Rĩu no nginya adjust nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Again nĩ ninaga mbeca iria available cia kũhe mwonjorithia wa private sector we niĩ nawe. Rĩu akoraga mbeca ciothe nĩ ciathiĩ mwena ũrĩa. So no nginya ũkĩrore nĩ atĩ ũngĩkĩraise capital through alternative sources. Ngwĩciria no nginyie hau njuge tũthiĩ na mbere gũkĩhoera thirikari nĩgetha maũndũ mothe marĩa ĩrakĩbanga ĩgakoragwo ĩgĩtũririkana. Nĩ tũramenya nĩ ĩrathiĩ ĩkĩhingũra mathoko nginya kũrĩa magũtwara macani, magũtwara kahũa, magũtwara avocado, gũtũhingũrĩra channel cia atalii nĩgetha matũrehere dollars, na dola ĩyo yagĩũka nĩ gũteithia ningĩ nĩgetha ciringi itũ ĩtige gũtuĩka kũhũrwo ũguo mũno. Nĩ ĩrahũrwo mũno last week ĩgakoragwo ĩgĩtrade nginya makĩria ma 140, kagũraga dola ĩmwe makĩria ma 140 shillings, na that ni also affectaga the cost of inputs iria tukoragwo input na nicio ithiaga kũrĩ manufacturers magahota gũtũthondekera indo na cigathiĩ shelf tũgatuĩka tũgũcigũra na bei igũrũ. So tũgakĩhoya tũgĩthiĩ tũgĩthikagĩrĩria tũkĩhoyagĩra nginya thirikari nĩ nginya politically tũtigakorwo twĩ charged mũno, tũtigatũme maũndũ maya magĩtuĩke ma gũkĩ-affect nginya confidence ya investors kana confidence ya FDIs. There was a concern that even FDI, foreign direct investments, had dipped compared by our brothers in East Africa, and that is also a key source of employment. So I think with those few remarks, ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthikĩrĩria. No hakorirwo na hihi na kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ kĩgiĩ finance, handũ hau ndarĩrĩria ha finance bill. Finance bill is very big, it has so many aspects. No twahutia icio igĩrĩ cingĩkorwo igĩtũ affect. Thengiũ mũno, njokie guoko kũrĩ mũtongoria. Thank you so much Joel nĩ ũndũ wa presentation ĩyo ti njega biũ na kũhota kũbanga mathabu wega nĩ ũndũ wa ũguo twakĩigua. Tũkinyĩte hau na no tuge na ũkorwo na kĩũria twarĩkia service. Joel ndagũkorwo athiĩte ndagũthiĩ na ihenya, you will still hang around, you can still see him. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkũigua kana nĩ hĩndĩ tũkũruta iheo citũ matoleo na tũgũtongorio nĩ Elder Kabiru. So Elder Kabiru.
nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na ihoyo iria tũkĩte nacio, na tũkwambĩrĩria na mũhothi wa icunjĩ cia 10 tũgĩkĩra, acio angĩ makorwo magĩkĩra mũhothi wa ndũire bahasha-inĩ, coke tũke haha mbere. Fungu la 10 na sadaka ya kawaida. Arĩa maratuona kana maraturumirira through online, our pay bill ni 718686, na nĩtũkwamũkĩra iheo cianyu nĩgũkorwo cirĩ cia kĩrathimo. Ũkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 no ũke. If you have your 10% with you, kindly you can come as we put the other normal offering into our envelope. Wale wa fungu la 10 ndio tunangojea. Naona ni kama hakuna. Oh, wako. Wameonekana. Mchungaji. Awe wengine tutasimama tuambie Mungu ni asante, tukiombewa na mchungaji. Thank you. It's good to kuhoya Ngai atwamũkĩre mwena kĩrĩa tũkĩte nakĩo, tondũ maũndũ mahana ũguo tũrerwo thengiũ mũno nĩ gĩthomo kĩu kĩa mbeca. Maũndũ marĩa aria maingĩ mũno nĩ ma ũrĩa tũngĩona mbeca. Nĩ mũgũthikagĩrĩria, githĩ mũtikũiguaga ũrĩa tũngĩthiĩ ũtiga gũthiĩ na ngari imwe tũgathiĩ na igĩrĩ tũgathiĩ na ĩmwe. Maũndũ macio mothe ekwaragia ma gũ-save mbeca, na ũndũ ũmwe wa bata mũno nĩ atĩ Ngai witũ nĩ atũhete kĩndũ gĩa kũrũgama nakĩo despite the situations. Koguo nĩ wega tũhoe Mwathani, tũmũhe ngatho, ningĩ twĩre Mwathani, tũhoe Mwathani atwamũkĩre hamwe na iheo citũ, tondũ nĩ mũĩ nĩ aregire kĩheo gĩa Kaini. Tũhoe twĩnyihĩtie Mwathani atwamũkĩre hamwe na iheo citũ. Rekei tũhoe. Nĩ wega Ngai mwega na mũigua tha ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũheani wa indo ciothe njega, wambĩrĩria na kĩheo kĩa mwana waku Jesu Kristo ũcio warutire nĩgetha andũ makũrwo ũru-inĩ nĩwe. Thengio nĩ gũtũra kiumia kĩu gĩthirĩte, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, na ũkarathima iheo citũ moko maitũ Mwathani. Ona nĩ watũhe kĩheo gĩa gũkũrehere mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ mwega na mũigua tha. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku maseparatĩte, indo iria mahete na makoiga ici kanitha-inĩ twatwara nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ngai witũ twamũkĩre nyamũkĩra hamwe na kĩheo gĩakwa ithe witũ wathana wa wendo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũro ithe witũ wĩkĩte mathabu ma taithi na akona gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani. Ngai mwega onake agoka mbere yaku thutha wa gwĩka ithabu rĩu nĩ ũndũ wa gũkwĩra thank you. Amũkĩra ngatho ciake ithe witũ wa igũrũ, na wĩtĩkĩre kũrathima wĩra ũrĩa enogagia naguo, na makĩria ithe witũ wa igũrũ maita maya maritũ mũno Mwathani mwega, tũgakena nĩ kũmenya atĩ we nĩwe wĩ njĩra werũ-inĩ, na nĩ wahire ciana ciaku gĩa kũrĩa kũndũ gũtarĩ kĩndũ, na ũkĩmahe gĩa kũnyua kũndũ gũtarĩ njũĩ Mwathani. Ona rĩu nĩ tũrakwĩnengera tondũ nĩwe survival witũ Mwathani, na nĩwe hinya witũ Mwathani, gĩa hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa kĩrerereka ũnyitĩrĩre Ngai witũ wa igũrũ, kĩrĩa kĩrũgamĩte ũrũmie wega makĩria Mwathani mwega, tũgitĩre hamwe na indo iria tũhete kuma mũndũ wothe twĩcigana tũbange rĩu Mwathani mwega, na nĩgetha tuoka haha tũkona gĩa kũrũgama nakĩo. Gĩtwamũkĩre ithuothe na iheo citũ rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Deacon wawili wakuje. Salimia mchungaji. Deacon wawili wakuje. Tũgwĩkĩra iheo citũ mwena ũyũ kana harĩa hagũkuhĩrĩirie. Mwingine mmoja akuje ili tuende haraka, mmoja aende hapo nyuma ili tufanye haraka tupate masaa ya kusikia neno la Bwana. Aiwa
wakwa Nienegenaga muno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũrathimwo na mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. God bless you. Elder Esther, karibu sana, our MC for the JPRC. Tumpigie makofi mazuri. Karibu sana. Thank you very much, my Elder Wilson. Mungu akubariki. No guga kanyaga kajokerie ngatho mtungatĩri na officials a JPRC, even the patron. No gũgĩtĩkĩra ndituĩke MC wao. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Mũrĩ okuo? Mũtikĩhorerire mũno. No wega gũkĩhorera nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩgetha tũgagĩtwarana wega. Tũgũthiĩ mbio. Nĩ wega kuga atongoria aya othe me haha mbere othe kinyaniĩ nĩ tũheanire iheo citũ thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ. Koguo ũrĩa tũgwĩka no kĩondo tũkuoya twambĩrĩre na any co-opted member utaima kuo service-inĩ ya Gĩkũyũ oke tũmũhe chance ĩyo tondũ nĩwe ene wĩra magĩũke. Twĩ nao mko co-opted in the districts? Yes, reke to appreciate ũcio ũmwe woneka. Thank you very much, Mr. Elias. God bless you. Na nitũgũkĩamũkĩra kĩheo. Elias amepeana 4,000 chairman. Thank you very much. Then from there, athuri othe mũgĩũke haha. Na tũhiũhe. Mũke mwambe mwarera-inĩ ũguo. Tũmũ appreciate tũmuone. Na tũmwĩre nĩ tũmwendete. Amen. Amen. Na nĩ tũkiugire aya me haha mbere no mangĩenda gũka rĩngĩ tũtingĩthũra. Mũndũ angĩigua rĩngĩ iria heanire nĩ araigua ta angĩongongerera. Chairman ndagaga kĩndũ. Koguo chairman gũka haha no wega ndũgakĩoneka athuri tũrĩ okuo. Chairman wa kanitha na chairman wa JPRC acio ti andũ a gũtigagwo. Nĩ agũkaga maingĩ. Chairman ndangĩaga kajabu. Tondũ nĩguo ona athuri aya angĩ nĩwe metereire moke. Ũkai na no mũkũ. Mũtihũrĩre athuri acio rũhĩ. Na ti kwamba gũikia chairman nĩ kũrũgama ha. Ti kwamba gũikia na ndũrathĩka. No wega tondũ no wagĩikio mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca ingĩongererwo no ti nyingĩ mwena ũyũ na ciume kĩndũ kĩega. Bwana asifiwe. Kinya our elder. Yes. Athuri rũgamai. Ũkai. Mr. Mũrathe wa engineer, thank you very much. PCMF wĩ hau. Athuri ngwĩciria atumia nĩ aingĩ. Na nĩ wega. Yes, tutikwanĩrĩra no gũikia. You drop and you say thank you. O gũikia haha. Thank you. Mahorere irohe. Wa appreciate them. Wapigiani makofi. Thank you. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Atumia, all ladies,
all ladies, he mutumia mũrata wakwa wĩtagwo Elda Elena. Elda Elena ona ingĩmwĩra oke haha rĩa kerĩ ndangĩigua ũru. Mena Elda Joyce, Elda Ann, Elda Elizabeth. These are my good people. Ingĩmeta matirakaraga. Tondũ nĩ elders wenza. Ndĩrenda tware raini haha, tware raini. Mũndũ anyitĩte kĩrĩa nakĩo na guoko kuorĩo. Yes, na tweterere arata yakwa. Ithe tiega. Nĩnduona no bagi-inĩ mararora. Ĩni, ũkai. Aya nĩ airĩtu a Jesu. Hũrĩra airĩtu aya rũhĩ. A Mwathani maigua mũgambo no gũkĩra mokagĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ũngĩkorwo nduma wĩkĩre nĩ mathira. Acio angĩ ndingĩhutia. Bwana asifiwe. Na arĩa matarĩ no mekĩre na pay bill magakiuga nĩ cia ngirũndi. Ndũkĩhana ta wekwe ti cia ngirũndi nĩ cia JPRC. Ũkahana ta wekĩra. Thank you. Mahorera irohe. Ithe tiega. This is good. Mbarikiwe sana. Aya ngĩndĩrona maikaire thĩ no korwo maima service-inĩ ya Gĩthũngũ. No mũkĩhũre rũhĩ. Hũrai rũhĩ tondũ tu maingĩ service-inĩ ya Gĩthũngũ na ndimenya arĩa maima kuo na arĩa mataima kuo. Na no twakĩmenya maũndũ no maritũ. No ũrĩa wĩho. Twĩhoke Jehova tondũ nĩ mwĩhokeku. Thank you Esther. God bless you. Mbarikiwe sana. Ĩni na tukirore those tips. Thank you. Thank you so much, Elder Esther, for that far. Leo tukuigua tugithomerwo mathoma maitũ na ithoma rĩa mbere tuguthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia chapter 58 verse 6 nginya 12, yani ithoma rĩa mbere ibuku rĩa Isaia 58 tuguthoma kuma verse 6 nginya verse 12 tuguthomerwo nĩ Esther Kabanga, na rĩa ithoma rĩa kerĩ tuguthoma ibuku-inĩ rĩa Aroma 12 tuti 17 tukinyie 21. Ithoma rĩa kerĩ tulithoma ibuku-inĩ rĩa Aroma 12 turutie kamũhari ga 17 tukinyie 21 tugithomerwo nĩ Francis Chege. Praise God, church. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩrauma Isaia 58 kwambĩrĩria 6 nginya 12. Nĩngũmũthomera njĩtagwo Esther Wairimu wa Kabanga na ndĩ mũhono. Okay, twanjie hamwe. Githĩ kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa niĩ ndathurire tikuo gũkũ kuohoraga arĩa mohetwo na njĩra ya waganu na kuohoraga mĩkwa ya mĩtĩ ya ngingo, ona kũreka arĩa mahinyĩrĩirio methiĩre o kũrĩa mekwenda, nayo mĩtĩ yothe ya ngingo mũmiunange. Githĩ ti kũhe andũ arĩa ahũtu irio ciaku, ona ningĩ andũ athĩni arĩa maingatĩtwo makarutwo kwao ũmatware gwaku mũciĩ. Ona ningĩ rĩrĩa wona mũndũ wĩnjaga ũmũhumbage nguo, ona atĩ ndũkanehithe andũ arĩa mũrĩ na mũthimo ũmwe nao. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri waku ũgaitĩka gũthera o ta ũrĩa gũtheraga rũcinĩ, naguo ũhoro waku wa kũhona ũkunũke narua. Ningĩ ũthingu waku nĩguo ũgagũthiaga mbere, naguo riri wa Jehova ũkuume thutha.
hĩndĩ ĩyo nĩ ũgagĩtana nake Jehova agwĩtĩke, ona wanĩrĩre nake oigue atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Atĩrĩrĩ, ũngĩeheria ũhoro wa kũhinyanĩrĩria ume thĩinĩ waku, ona ũhoro wa kuorota andũ na kĩara nĩ ũndũ wa kĩmeno, no kwaria ndeto cia waganu, ona gũtuĩka atĩ ngoro yaku nĩ ikũiguĩra mũndũ mũhũtu tha, onake mũndũ ũrĩa mũmenyanĩrĩre, onake mũndũ ũrĩa mũmenyanĩrĩre ũmũhe kĩrĩa abatairio nĩkĩo, nĩ gĩa kũmũigana-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri waku ũgathera kũrĩa kwarĩ nduma ndumanu, onayo nduma ĩrĩa wĩnayo ĩtuĩke ta mũthenya barigici. Ningĩ Jehova nĩwe ũgũtũũra agũtongoragia na akũhũnagĩrie kũndũ kũmũ, onamo mahĩndĩ maku amekĩrage hinya, nawe ũtuĩke o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na ũtuĩke o ta gĩthima gĩtahũaga maĩ. 12. Naruo rũciaro rũrĩa rũkoima harĩ we nĩ rũgacoka gwaka maganjo marĩa ma tene, nawe ũcoke gwakĩrĩra itina cia njiaro na njiarwa iria itũire itacokereirio, nawe nĩ ũgetwo mũcokereria wa kũndũ kũrĩa gũtharũrĩtio, ona mũguara-inĩ wa njĩra cia kũrĩa ona mũguũrania wa njĩra cia kũrĩa gũtũũrĩtwo. Thiĩ na mbere. Ngai agocwo kanitha. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Aroma 12 mũhari wa 17 nginya 21. Aroma 12 mũhari wa 17 nginya 21. Kei tũthome. Nĩniĩ Francis Chege. Menyai gũgathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru. Menyai gũgathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Mwĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hanyu-rĩ, kũngĩhoteka geragiai gũikarania na andũ othe mwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie, no mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ, kũrĩhanĩria
kurehaneria ni uhoro wakwa nie ni nie ngarehania uguo niguo mwathani ekuga kabariri mundu uria wi na uthu nawe agikorwo ni ahutie muhe irio na agikorwo ni anyotie muhe gia kunyua amu weka uguo ni makara me mwaki amweka uguo ni makara me mwaki uramuhumbirira mutwe tiga gukana toria ni uru no riri toragiai uru ni gwikaga wega ijiri thina mbere. Okay, riu tukurugama tuine rwimbo number 447 iria njeru na iria nguru 349 nigetha twite muhunjia ucio no project iria njeru 447 iria nguru 349. Mwathani ndekega giaku rugendo-inĩ rwakwa ruothe ndĩtwaranaga nawe njikaragia hakuhĩ nawe Ngai rugendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhĩ ningĩhenio nĩ indo cia thĩ atĩ nĩguo ngumagio kaba nyonage mathĩna na ngũrũmagĩrĩre njikaragio hakuhĩ nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhĩ ndongora rũgendo-inĩ na ũnyonagĩrĩrie na mũromo wa igũrũ tũkaingĩra twĩ hamwe njikaragia hakuhĩ nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhĩ ndĩthiaga na ũcamba itegũgĩthangania mũthenya ona ũtukũ tũrĩceraga nawe njikaragia hakuhĩ nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhĩ ithe na mũriũ na roho ũtatũ no Ngai ũmwe we ũtatũ mũtheru ndĩtwaranaga nawe njikaragia hakuhĩ nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhĩ. Mwathani rĩu nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ atĩ ũtũikaragie hakuhĩ nawe Ngai
rugendo-inĩ rwitũ ruothe tũtwaranage nawe gatũrũme ka ũthingu. Tũkwenda Ngai gũtĩĩa ũnene waku mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, tondũ nĩ wonire nĩ kwagĩrĩire tũgomane thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Thengiũ Ngai nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Thengiũ nĩ kũgiria mĩoyo itũ ĩthiĩ ũkiri-inĩ gatũrũme ka ũthingu. Nĩkĩo twagomana oro rĩngĩ Ngai tũkwĩre nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Tũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩtwa rĩaku rĩamũkĩre ũgooci gatũrũme ka ũthingu. Wee ndũngĩigananĩka, wee ndũngĩthimĩka, wee Ngai witũ wĩ mũnene gũtirĩ ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, na rĩu Ngai mwega nĩ tũgũikara thĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Tũhoya Jesu warie na ngoro citũ kũringana na wendi waku gatũrũme ka ũthingu. Na wona weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera. Tũkwenda tũkiuma na mũrango ũyũ Ngai, tũtikaume ũrĩa Ngai tũingĩrire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa methiũ mambararie, arĩa ngoro ciao itindĩkĩtwo nginya mũico, ĩtĩkĩra Ngai kũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na warĩa Ngai makinyĩte mũico wao Jehova, we nĩwe Ngai witũ kĩambĩrĩria ningĩ kĩrĩkĩro. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end, O Lord. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njoera guoko ũguo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Amen. Njĩtagwo Njogu wa Ngaruiya. Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ amenyereire na akanjĩka wega mĩaraho ya ũmũthĩ. Nyumĩte gĩikaro kĩa Kasarani, PCEA Kasarani West Parish. Na nĩkuo ndungataga hamwe na mũtumia wakwa egwĩtwo Jeni Nduta na twana twitũ tũtatũ. Bwana asifiwe. Tikuga ameni andũ a Membley. Mwathani agocwo. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa JPRC na ũtongoria wa kanitha hamwe na mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũhe nafasi ya gũka tũtungate hamwe. Ngai witũ amũrathime. Bwana apewe sifa. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩraheanĩtwo kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 1 mũhari wa 17 kĩrĩa gĩgũtũtongoragia. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga ũũ: mwĩrutei gwĩkaga wega, rũmagĩrĩriai kĩhoto, na mũteithagie arĩa mahinyĩrĩirio. Heagai ciana cia ngoriai ihoto ciao, na mũteithagie atumia a ndigwa. Bwana apewe sifa. Twacoka twathomerwo thĩinĩ wa ibuku o rĩu Isaia 58 kwambĩrĩria 7 nginya 12. Na nĩngwendaga tũrore hau kĩambĩrĩria kĩa Isaia 58. Kĩrĩkanĩro gĩkaria ũhoro wa Isaia hingo ĩrĩa atũmirwo nĩ Mwathani, akĩrwo thiuge ũũ. Mwathani aroiga atĩrĩ: anĩrĩra mũno na ndũgetĩkĩre gũkirio, menyithia Isiraeli andũ akwa mehia mao. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Akĩrwo anĩrĩra na ndũgakire, menyithia Aisiraeli andũ akwa mehia mao. Bwana apewe sifa. Ithuothe kĩrĩkanĩro kĩrauga ũngiuga ndũrĩ na mehia, then ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ waku. Bwana apewe sifa. For the Bible says that you have all fallen short of the glory of God. Bwana apewe sifa. Na koguo Aisiraeli marĩ na mehia marĩa Ngai onete igũrũ rĩao. Mwathani agocwo. Ĩro cio ngĩ wĩthuthurie. Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ onawe wĩna mehia, ona niĩ ndĩ namo.
na ingiuga ndihetie nĩ kũhenania ngũkorwo ngĩhenania. Mwathani agocwo. Wiki ĩyo kũrĩa ũtũrĩte ithuĩ tũtiũĩ, no Ngai nĩoĩ. Mwathani agocwo. Na ndĩreraga andũ angĩ handũ ũhoro wa mũtumia waugaga ũrĩa akoretwo thĩinĩ wa kanitha ũmwe wa Gathoreki, na agĩkĩruta ũira thutha wake gũkiuma guo, akĩheana ũrĩa akoretwo athiĩte maumbũraga Friday mũtungatĩri, na marĩkia kumbũra Friday nĩ ĩngĩ agĩthiĩ o rĩngĩ kumbũra, na rĩrĩa aumbũrire mehia maingĩ gũkĩra ona marĩa aumbũrĩte last Friday. Na koguo father amũrora, ndamwĩtire wega tondũ amwĩtire we ngui ĩno, mehia macio mothe weka na wiki ĩno, na nĩ ũrarĩ haha rĩngĩ. Mwathani agocwo. Na koguo mũtumia ũcio akĩona mehia make ndangĩtwarĩra mũndũ rĩngĩ, nĩ tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩka na mehia maku. Bwana apewe sifa. Ona ndingĩhota gũkuohera, no nĩ harĩ ũrĩa wohanagĩra. Bwana apewe sifa. Na koguo Ngai akĩarĩria Isaia akĩmwĩra thiĩ wĩre Aisiraeli ũhoro wa mehia mao. Bwana apewe sifa. Akĩmera mere ũũ, mathathaiyaga mũthenya o mũthenya, mathathaiyaga o mũthenya o mũthenya, na makendaga kũmenya njĩra ciakwa, ta marĩ rũrĩrĩ rũtũire rũrũmagĩrĩra ũthingu. Aya nĩ andũ marĩkagia gũcirithio atĩ mathathayagia o mũthenya. Nĩ ũkaga kanitha o Sunday, ona district nĩ ũthiaga each and every day, ona kũhoya wĩ mũhoi mũno, na ũgetua mũthingu mũno. Na koguo Ngai akĩra Isaia thiumere ũũ, manjũragia ndĩmahe matua na kĩhoto, na makarehaga atĩ nĩ mathathayagia. Andũ maroria atĩrĩ, twĩimaga irio nawe Mwathani ũkaga kũrũmbũiya nĩkĩ? Andũ aya nĩ manjĩtie nginya gũcirithagia Ngai, makamwĩra ithuĩ tũhoyaga no ndũcokagia, twĩimaga irio no ndũiguaga, nĩ twĩkaga maũndũ na tũkaheana mbeca citũ ona kanitha-inĩ, tũgĩciria atĩ twaciheana kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ igũtũtetera. Nĩ tũrutaga magongona marĩa mothe marerwo ũhoro wamo thĩinĩ wa kanitha, no Ngai witũ arora magongona macio akaga kũigua mahoya maitũ. Bwana apewe sifa. Ngai witũ aroririkana tha mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ aroririkana magongona maku, atĩ akũririkane na akũiguĩre tha, tondũ nĩ hingo tũrutaga magongona makaga gũkinyanĩra, no marahingĩrĩrio nĩ mehia maitũ. Bwana apewe sifa. Mehia maku nĩmo mahingagĩrĩria mahoya maku. Tũgũkorwo na mũciĩ waku nĩ ũngĩarũgamire, no tondũ wa mehia maku nĩkĩo mũciĩ waku wakiribanire. Tũgũkorwo na kanitha nĩ ũngĩrũgamĩte, no nĩ ũndũ wa mehia ma bũrũri kanitha ũkagwa. Tũgũkorwo na bũrũri witũ nĩ ũngĩrũgamĩte, no nĩ ũndũ wa mehia ma ndungata cia Ngai bũrũri ũkagwa. Na koguo Ngai akĩra Isaia thiĩ ũmere ũhoro wa mehia mao. Maybe angĩkorwo ithuĩ nĩ tũrahoya na tũkarikĩra mahoya-inĩ na tũgetĩkĩra gwathĩka, tũgũkorwo na mathĩna marĩa mekuo matingĩrĩ kuo. Na nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ hingo ĩrĩa mũhandi arĩkirie kũhanda agĩcoka toro agĩkoma, nayo thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ. Nĩ ũndũ we wakomire nĩkĩo mũciĩ waku ũtarũgamire, nĩ tondũ nĩ wakomire nĩkĩo maũndũ maku matathiaga wega. Warĩkia kũhanda ũgĩcoka toro, ciana rĩu ciaku ikĩingĩra njohi-inĩ,
ciana ciaku ikĩingĩra drugs-inĩ tondũ wagĩire ciana Ngai agĩkũrathima ũgĩcoka ũkĩigĩrĩra. You do not pray anymore. Hello? Bwana asifiwe. Tũgũkorwo mawĩra maku mangĩrĩ mega no nĩ tondũ nĩwaingĩririe mahaki, nĩwetĩkĩrire gwĩtukania, tũgũkorwo nĩkĩo ũtakinyanagĩra. Tũgũkorwo na mũciĩ waku nĩ ũngĩrũngie no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩria ngungo, maũndũ maku nĩkĩo matathiaga wega. Na koguo Ngai akĩarĩria Isaia akĩmwĩra thiĩ ũmere maya nĩmo makaya makwa. Na agĩcoka akĩandĩka harĩa Isaia verse 6 ikauga kwĩhinga kũrĩa kũngenagia nĩ gũkũ, gũthengia mĩnyororo ya kũhinyanĩrĩria na ya kũimana kĩhoto. Bwana pasifa. Kweheria mĩnyororo ya kũhinyanĩrĩria. Nĩ maita maigana ũhinyĩrĩirie mũirĩtu waku wa wĩra? Nĩ maita maigana ũhinyĩrĩirie andũ arĩa mũrutaga nao mawĩra? Nĩ maita maigana ũhinyĩrĩirie arĩa me rungu rwaku kwanyu ofici-inĩ? Na koguo Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩhinga kũrĩa angĩiyũkia, kwĩhinga kũrĩa kũmũkenagia nĩ gũthengia mĩnyororo ya kũhinyanĩrĩria na ya kũimana kĩhoto. Bwana pesifa. Gũthengia mĩnyororo ya kũhinyanĩrĩria. We ũhinyagĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa position yaku yo nene. We ũhinyagĩrĩria andũ nĩ tondũ nĩ wagĩire mbeca. We ũhinyagĩrĩria andũ nĩ tondũ nĩ wagĩire indo. Kĩrĩa Ngai arabatara ti mbeca ciaku, ĩndĩ nĩ igongona